Nĩ aciari, arutwo na arutani kuma cukuru wa Deporostin Ruiru magĩkũngũĩra maumĩrĩra mega. Arutwo kĩhĩri kuma cukuru ũyũ makĩĩgwatĩra arama njega cia kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrĩa maumĩrĩra maratangathirwo. The way they are grading the results, it's good, and for me, I think this system is good. They should keep on, it should continue. What we were prepared for, I didn't like what we were told, like the results we received were not what we were prepared for, like the 72 points and all that, yeah. Aciari nĩ hĩndĩ marataũkĩrwo ũrĩa maumĩrĩra maya macokanĩrĩirio na gũtaranĩrio, rĩu makĩhoka arutwo nĩ megwĩtwo cukuru ĩrĩa ũmwe ethurĩire na ahote kũgererio gacĩra ka mathomo marĩa acagũrĩte kũringana na mũtaratara wa CBE. Ati ciana kuria igũtũmwo ma make sure cukuru icio nĩ cia equipo na equipment iria cirendekana nĩgetha ciana ici the area kana talent area mathura from the primary level, I mean junior level, makore senior level kwĩna facilities icio nĩgetha ituĩke cia kũmateithia mahote kũ-perform wega. Aciari marakaĩra thirikari na arũgamĩrĩri a cukuru nene kana senior school kwaga kũmarĩhia bithi ya igũrũ, ũndũ mwena kũheo wĩyathi wa kũgũra indo iria ciĩtagio rĩrĩa mũrutwo araingĩra kĩrathi gĩa secondary, kuona arutwo aya nĩo a mbere kwanjĩrĩria mũtaratara ũyũ. Tutira gũthiĩ na mbere no tũrie thirikari ndĩgakorwo ĩna gũtiĩti ũhoro wa hihi indo nyingĩ, tondũ mathiĩ na harĩa mbere arĩ o mbere tũkwĩhoka atĩ gũtirĩ indo nyingĩ tũgwĩtio nĩ ũndũ wa ũrĩa maica makĩhana. Matikae gũkuithia aciari mũrigo mũnene mũno wa school fees na indo iria ikoragwo igĩtio rĩrĩa mwana arauma junior school agĩthiĩ senior school, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ kwĩna moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa economy itũ ya Kenya, na kuoguo nĩ wega marore ũhoro wa school fees, mũciari etĩkĩrio arĩhage oro kahora gradually, na ningĩ indo imwe ciĩtagio angĩkorwo ti necessary ciambe itiganwo nacio. Maumĩrĩra maya matũmĩte cukuru nyingĩ kwaga kũgĩa na macindano ma gũthima na hinya ta marĩa marakoragwo kuo hĩndĩ ya mũtaratara wa gĩthomo kĩa 844, na rĩu arutani, aciari na arutwo handũ ha gũkũngũĩra na ndohiũ magĩcokanĩrĩra gũtarana igũrũ rĩgiĩ cukuru ĩrĩa ũmwe egũtwara mũrutwo wake. Vile matokeo yanatokea kidogo, unapata wazazi hawayajui vizuri, jamii haijaelewa. Sasa unapata hata wale ambao wanafanya sherehe hawajulikani wanafanya nini, lakini kwa kweli ni masomo tu vile vile na ni mtihani, na vile vile wamefuzu na wamefanya vizuri vile wale wa 844 na wao walikuwa wanapita vizuri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.